Rugano rwake ararwambĩrĩria na njĩra ya gũita maithori aririkana marĩa agereire arĩ njera. No ngona ikinya rĩrĩa ndaingĩrire narĩo njera ũritũha. Hau hakinyaga gakua ngoro mũno na ngera Ngai we wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Anyway, Ngai nĩ mwega tondũ ndĩ muoyo. Mũndũ aingĩrire njera arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na rĩu nĩaumĩtwo thayũ nĩ ndwari ya mũrimũ wa TB ũrĩa wamũnyitire aingĩra njera. Ndĩna TB ndarwarĩire Naikuru. TB yo nĩ ndindĩkĩte mũno tondũ ndahihagia nuthu. Na nĩyahotire kũmenyekera PGH na yamenyekana PGH ona mũtumia wakwa nĩagaremikire nĩgetha ngorwo gĩthondekwo kana ikimenyekana wega. Nĩagaremikire nginya mbeca. Arahinyĩrĩrĩka makĩria aririkana ndagĩtarĩ akĩgweta atĩ mbica cia mwĩrĩ wake cirĩhũthagĩrwo nĩ arutwo gũthoma ũhoro wa mũrimũ ũyũ. Niĩ ndarũgamĩrĩirwo nĩ senior na niĩ ngĩthondekwo nĩ mũtumia ndagĩtarĩ wetagwo Sera. Nĩoririe kĩũria senior, we to nĩ ũrehete mũndũ ũyũ rĩ, nĩ tũrenda gĩthũri gĩkĩ gĩake kĩhote gũthiĩ gũthomwo nĩ andũ arĩa mena nja, methodologies arĩa mena kũu nja. Na senior ũcio nĩ arũgamire na mĩario yarĩ mĩũru mũno mbere yakwa na mbere ya ndagĩtarĩ tondũ niĩ ndirahota kwaria. Ameraga arutaga ciugo itarĩ muoyo, ciugo njũru. Mũtambo rege arutaga ciugo njũru. Nginyagĩrĩrwo kwaria ma nĩ nginya na andũ mokĩte andũ ageni tawe. Nene magwo nginya nĩ kwaria. Ndarora wendo ũrĩa mwĩrutĩire mũkerutĩra we ũgatiga wĩra waku tondũ nĩ mokaga andũ a kanitha. Niĩ nĩnemagwo nginya nĩ kwaria. Ona agereire ruo rũu ruothe arĩ njera, bamĩrĩ na arata ake nĩ aramendithĩria maũndũ mega agĩthiĩ na mbere na gũtungata kĩoho gĩake. Niĩ ciana ciakwa na mũtumia wakwa no ndĩmerire maikare na thayũ na ndĩrĩ o muoyo na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ gũkwagĩra. Ũyũ nĩ David Nguru kuma mwena wa Gathambara, Mbarũkũ Girigiri, ndarĩ na mũthenya wa kuma njera. Rĩu njera ndimenyaga rĩrĩa ngauma tondũ nĩ thiĩte High Court na High Court ĩkanjĩra nyenderee na kĩoho kĩu kĩa maica. No nĩ harĩ kĩũria ingĩenda kũria we wĩta mũndũ wa media kana we wĩta jaji ingĩũria kĩũria ũrĩa we ũngĩrũgama na judgment ya mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩa. Tondũ niĩ ndĩrĩa ndakinyĩrĩirwo gũthomerwo judgment rĩ, jaji ũrĩa wathomeire nĩ mũtumia athomeire akiuga atĩrĩrĩ indo ta P3 nĩ ciarehirwo na we nĩ wakinyĩrĩirwo nĩ jaji ũrĩa warĩ mbere kuona mahĩtia maku. Rĩu onani ndona we wendere ũguo no gwenjĩrire kĩnjĩra indo ta P3 nĩ ciarehirwo na ikĩonania gĩko nĩ gĩakĩkĩte na rĩu we ũbatiĩ kwenderea tondũ jaji ũrĩa wa mbere nĩ onire wĩna mahĩtia. Mbere ya anyitĩtwo arĩ njorua ya kwendia nyama mwena wa Barnabas Naikuru, thutha ũcio akĩambia kũruta wĩra wa mĩako, na wĩra-inĩ ũyũ wa mĩako nĩkuo anyitirwo, ona ndeciragia no akorwo nĩwe wagĩrĩtwo nĩ maabithaa a borithi. Ota aingĩ a arũme arĩa me njera, Nguru athitangĩirwo ngero ya kũnyita kĩahinya mwana mũnini. Cira wake ũrandiga kanua gathamĩte na akandeithia kũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ arĩa mohetwo magĩkuruhanio na macira ta maya. Ĩno nĩyo thabarĩ yake ya kũingĩra njera. Nĩ gwakinyire mwaka wa 2013 gũkĩgĩa na thĩna wa atĩ nĩ ndakorwo nyitĩte mwana. Na harĩa ndarĩ nĩ ndakoretwo ndigĩte wĩra wa gũthĩnja, ngandĩkwo nĩ mũndũ wĩra wa gwaka handũ ndakaga, ngandĩkwo ndĩ storekeeper. Rĩu ndĩ storekeeper 2013 ĩyo mweri wa ĩtandatũ nĩ hokire mũtumia
hambire hagĩũka mũthigari na mũthuri mwako-inĩ wa nyũmba cia ngoroba akĩrũgama mũrango-inĩ, arũgama mũrango-inĩ mwene mũjengo arĩho, akĩnjĩta akĩnjĩra we nĩwe ũĩkaine gũkũ na gũkũ tondũ ithuĩ nĩ gũka tũkĩte, akĩnjĩra taria narĩa. Niĩ gũkinya mũrango-inĩ nĩ ndakorire nĩ mũthuri na nĩ athuri erĩ. Athuri aya erĩ ũmwe arĩ mũthigari, nĩguo manjĩrire kwĩ mũndũ tũretha kũratuĩka anyitĩte mwana na ikaraga haha thĩinĩ. Nĩguo niĩ ndamerire karibuni nĩgetha hote kũruta andũ arĩa marĩ thĩinĩ. Nyũmba ya ngoroba yakagwo nĩ andũ aingĩ, twarĩ andũ makĩria ma andũ 23, no niĩ ndĩ storekeeper nĩ wa kũmahũnia indo iria ciĩ thitoo. Rĩu niĩ ngĩmera mareke andũ acio tũmarute nĩgetha mahote gũcagũra mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko ta kĩu. Na rĩrĩa ndathire kuga ngarute andũ thĩinĩ rĩ, Land Rover ya borithi ĩgĩkinya. Kumbe Land Rover ĩroka ĩna mũtumia na mwana. Rĩrĩa macukire ũguo, mwana ndarĩ ũndũ oĩ na ndanjũĩ na ndarĩ mũndũ oĩ, no nyina amumĩte thutha nĩanĩrĩire na kayũ kanene akiuga uga Mwangi ũyũ. Na rĩrĩa augire uga Mwangi ũyũ, niĩ na niĩ ngĩhiũha kũmũria, mama no wĩre mwana acagũre mũndũ handũ horeke mwana ũrĩa ũrauga wekirwo gĩko acagũre. Nĩguo ndanyitirwo nĩ mũthigari, gũgĩtuĩka nĩ batiĩ gũthiĩ kwandĩka statement, na mwene wĩra nĩ ahanĩte ta kũnjĩra ndigae gũthiĩ we mwenyewe andware tũthiĩ twandĩke, nake no mũthigari akĩhihicia nĩ batiĩ gũthiĩ, na ngĩgĩthiĩ nginya borithi. Ngurukwo na cira wake nĩ wagĩte ũma, nĩ ambĩte kũrekererio na bodi, no mũtino mũru ũkĩmũkora oro rĩngĩ. Twakinya borithi rĩu niĩ nĩndakĩhanire ta ngĩhingĩrwo mũthenya wa Friday tondũ kwarĩ mweri, ndirikanaga wega mwana ugaga anyitirwo mweri 17 mweri wa 6, na niĩ ndanyitirwo mweri 21 mweri wa 6 mũthenya wa Jumaa. Nĩguo niĩ ndanyitirwo. Niĩ ndanyitwo ndahingĩrwo gũgĩkia mũthenya wa Saturday, OCS wa Mwariki Police Station agĩũka thero ĩrĩa ndarĩ tondũ he thero ya arũme na atumia, akĩhingũra akĩnyona, akĩra mũthigari warĩ ho mũtumia akĩmwĩra, niĩ nĩ ndĩrenda andũ arĩa marauga mũndũ ũyũ nĩwe wanyitire mwana ũcio moke mandĩke statement rĩngĩ ũhoro ũkoniĩ mũndũ ũyũ, tondũ ĩrĩa marandĩkĩte ndĩhutĩtie mũndũ ũyũ ona hanini. Na akiuga ni arauga ũguo hingũrĩte mũrango, niĩ ndĩ hau mũrango-inĩ, na akiuga atĩ moke mandĩke, na maga gũka, kĩu ndĩrakũhe rĩu ũhoro ũrĩa niĩ ndaririe nginya igoti-inĩ, maga gũka mũndũ ũyũ ndakarare gũkũ arekio. Nĩ mokire ithaa rĩa thaa 10:30, moka nĩ twagĩtwarirwo kando kwandĩka statement twĩ niĩ na mwana rĩu na nyina. Ngwenda gũkwĩra kaũndũ koru nĩ koru, mwana ndarĩ ũndũ akoragwo oĩ, mwana ndoĩ, niĩ ngĩrutũrũra ngoro nĩ ndonire mwana oririo nĩ mũthigari mũndũ ũyũ nĩwe magwĩkĩire gĩko, mwana ndarĩ ũndũ oĩ. Nyina agĩthi kũmũkũci, niĩ ngĩrorera na maitho makwa kwĩonera mũthigari akĩhũra nyina wa mwana makobi, akĩmũhũra nja, akĩmũrutaga nja, akĩmwĩraga maũndũ mau ũrenda kuonia mwana mau tũtikũruta kũndũ kũrĩkũ. Mwana nĩguo amakire, akĩrigwo nyina arahũrwo agĩikagio nja nĩ ũndũ wake. Mwana rĩu nĩguo nyina ndacokire thĩinĩ, tũgĩtigwo rĩu na mwana, twatigwo na mwana na nyina na mũthigari. Rĩu nĩgetha andĩke statement akĩandĩka, rĩu oragia mwana akamũria, mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ? Mwana augaga ĩĩ. Mũndũ ũyũ nĩ wagwĩkĩire gĩko? Ĩĩ. Nake akĩandĩkaga. Rĩu nĩ ndagĩtuĩkire nĩ ndakĩandĩkwo, na nĩ kwagĩtuĩkire nĩ ndagĩa na thĩna ũcio, na nginya rĩu ngĩkĩrorio igoti-inĩ. Na ndakinya igoti-inĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ wĩkĩte, niĩ ngiuga ndirĩ ũndũ njĩkĩte, na ngĩgĩtĩkĩrĩka, na ngĩgĩtuĩka nĩ ndaheo ihinda rĩa cira, gĩgĩcokio o rumande, tondũ rĩu kuma borithi ndũngĩcokio borithi, rĩu woyagwo nĩ rumande ũgatwarwo njera. Rĩu ũcio nĩ cira wambĩrĩria, na cira ũcio ndũngĩkĩwambĩrĩria
we borithi no nginya wanjĩrĩria wĩ njera. Niĩ ngĩambĩrĩria cira nĩ ndaikarire kwa ihinda ngĩcoka ngĩkiuma ngĩgĩthiĩ na mbũndi nja. Ndaikarire kwa ihinda ta rĩa wiki ĩmwe ngĩcoka ngĩkĩheo mbũndi ngĩkĩruta kĩndũ ngĩkĩrũgamĩrĩra ngĩgĩthiĩ nja. Ndathiĩ nja mũtumia ũcio nĩ ahotire gũkorwo agĩthama rĩu area ĩyo na akiuga athamĩra Ruiru Thĩka, raini icio cia Thĩka harĩa itangĩgĩkũĩranĩha. Nĩ oririo nĩ mũthigari nĩ jaji wathamire nĩkĩ, akiuga athama atĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩtigĩra niĩ mwenyewe. Nĩ hakĩgĩire ndiahotire kũũria kĩũria hau tondũ agĩkorwo arona ta niĩ ingĩmwĩka ũndũ na niĩ ndirĩ ũndũ mũũru ndarĩ naguo nake na ngoro. Rĩu niĩ nĩ ndakĩendereire na cira na nĩ ndahotire gũgĩcira ngĩgĩcira ngwenda gũkwĩra cira wĩ nĩme igĩrĩ. Ndahota kuga nĩme wewe mũgĩkũyũ wage kũmenya cira wĩ njĩra igĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũũru mũno harĩ mũndũ ũtarĩ wa ũcira. Tondũ niĩ nĩ ndacirire cira ũyũ na cira ũyũ ciũria iria ciabatiĩ kũũrio niĩ nĩ ndaremagwo nĩ kũũria na njĩra ĩmwe nĩ na njĩra ĩno. Mwana arũgama-rĩ nĩ augire atĩ nĩ ekĩirwo gĩko. Nĩma nĩ agĩkĩirwo gĩko, ndirakĩrega tondũ no agĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Niĩ kũmenya amenyire nĩ kuga atĩ nĩ anjũĩ tondũ ndĩna nderu. Augire ũira wakwa nĩ atĩ mũndũ ũcio ndiramũmenyire tondũ ena nderu. No mwana arĩ mũnyite. Mwana ha ũira wa kuga mwana arĩ mũnyite nĩ ndagĩtarĩ ũbatiĩ kuga. Na harĩ fairo ĩno-rĩ ndagĩtarĩ augĩte hatirĩ kĩndũ kĩaingĩrĩte thĩinĩ, no nĩ harĩ thundo yarĩ igũrũ na nĩ yaumaga thakame. Tondũ yakwa by the way ndĩarĩ ya kũnyitana mbere, yarĩ defilement. Yarĩ sodomizing, sorry. Yarĩ sodomizing. Akiuga mwana augaga anyitĩirwo handũ werũ-inĩ nĩ mũndũ ũrutĩte nguo ciake ciothe amũheire lift ena maithikiri. Mwana nĩ augire arĩkĩrio nĩ mũndũ ũcio nĩ amũheire ciringi 30. Erĩ harĩ rĩu makiuga nĩ maugaga nĩ niĩ atĩ ndarĩkania nake nĩ ndamũheire ciringi 30. No mwana ũyũ no gũkorwo ena kaũndũ ka ujanja tondũ auga nĩ andamũheire ciringi 30 nĩ acokire akĩũrio ciringi icio 30 nĩ jaji watwarire ku. Akiuga ciringi ici 30 niĩ twarĩire na sister yakwa twacigũrire matunda. Na akĩũrio nĩ sister yake ũrutĩte kũ mbeca kana ngere mami. Mwana nĩ ahotire kwĩra sister yake ndĩrarogotire mbeca ici barabara-inĩ kando ya barabara. Mũtumia ũyũ nyina wa mwana Nguru arandarĩria atĩ onake nĩ aikirio njera thutha-inĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia mangĩ. Mũtumia ndingĩkwĩra atũraga kũ, no nĩ hagĩire atumia mahũrĩire thimũ ndĩ cira-inĩ Naikuru ndĩ High Court makĩnjĩra mũtumia nĩ aracokete kuma Thĩka kana kuma kũrĩa akiumire na gwĩ gĩko gĩekĩkire raini ĩyo na gĩko kĩu nĩkĩendire gũtũma mũtumia ũcio nginya acinwo. Ngĩigua ti kũmenya, ndĩraria ngĩigua na ti kũmenya, na ndĩ Naikuru nĩ ndendaga kũhoya rũtha tondũ ndaiguire nĩ mahũrwo na nĩ matwarwo njera ya atumia tondũ manyitĩtwo na cira wa kidnapping. Nĩ ndahoyaga rũtha mũno thiĩ njera ya atumia ngamuone menye kũmweherera nĩkĩĩ kĩmũragia nĩkĩĩ njĩcirĩirie kana nĩkĩonete harĩ niĩ akĩnjigĩrĩra cira mũritũ ta ũcio. Niĩ mũtumia ũyũ nĩ nyonaga nĩ ũiru tondũ mũthenya ũcio wa mwana kũnyitwo mweri 17 mũtumia wakwa okoretwo kĩte weekend-inĩ ĩyo aumĩte gĩthomo bure area-inĩ weekend-inĩ ĩyo na akĩnjĩra ndarathiĩ tene tondũ ndakwambata na ihenya gathambara tene tondũ cukuru nĩ igometwo, arimũ nĩ magomete, nĩ aramenya ciana ci mũciĩ. Rĩu niona ndĩtigĩraga na ngaigua tha nĩ gũkorwo mwana ũyũ orio kĩũria ndamũria kĩũria ndamũririe we waumire watigĩtwo cukuru ũgĩka atĩa, anjĩrire atĩ atigĩtwo cukuru ahetwo wĩra nĩ mwarimũ na arimũ wiki ĩyo nĩ magomete. Ngakĩrigwo magomete amwe na ũmwe
na kumwe matiagomete. Ngoro yake ina ruo kuona uria andu maraikithia aria angi njera ona matari na ucuke. Family yaku yacokire igithie ku muikaraga nayo haria Barnabas kana yaikaraga kundu kungi tofauti nigetha undu uyu ugukore? Mutumia wakwa ni amakire muno na aririkana ndaumite ku mweri 17 na ni mweri ucio muthenya ucio 17 niguo nderwo ndanyita mwana. Ni amakire muno na agiuka muthenya ucio wa Saturday kuria borithi akinjuria niki kiuru ngimwira nie he mutumia unjikuire ni nyitite mwana wake. Akinjira na niki kai mwari urata nake. Mutumia ni ajuririe kiuria kiu kai mwana korwo urata nake ngimwira hatiri urata twana korwo nake. Akinjira agikorwo mwana korwo urata nake ndukanjitigire nigetha cira ucio huthe no tondu ni undu itekite nie ngimwira utire handu turi twakorwo urata nake. Kuu ndaikaraga ni handu ndambe mwako-ini ni handu ndoirwo kuma brotini ya iria ndaikaraga ndakomborete ngitwarwo mwako-ini handu he kanyumba ga thitotu utangihota guikara na ciana cio. Ona kuhanora uguo riu aronekana gutuika mutarani woma. No ni ngwenda gukwira we urorehaga mundu njera wende umenye ati mundu wothe ni mundu tawe o uria we itema riria uretemera mundu uria ungi umenye nawe no utemwo na no ugatemwo tondu Ngai ni muira wa undu uria we urauga. Na ni ngenaga ni undu wa ibuku ria Mark ni riugaga ati gutire kiugo giothe gitari thogora wakio na gitakagia thogora wakio mbere ya muru wa Ngai. Uguo riu hau ni ngia na hinya ngamenya akorwo ndiri undu ndekire na Ngai ni muira hau hena cira ngagorio ni nginge Ngai ni oi tondu niwe umenyaga iguru wa maundu mothe. Riu we urehaga mundu njera umenye kwanja kwihita we igoti-ini uguo twihitaga na Biblia tondu ni ehitire ni ona gitumi kia make ndaitire maithori tondu ndamakire ndona ni anyita Biblia nehita. Njĩtagwo Simon Kibe. Cira uyu wakwa ni ukoragwo wina gathina tondu cira wina thina ni wonekanaga. Ndagitari ni ukoragwo muira wa keri kuma riu he mwene gwikwo giko ito ni warathimire ni waraga guthimire ukamenya uri ohana na wathi wa mwira uri uraigua oya ikinya kuringana na uri uraigua na guthima. Ndagitari uria we fairo-ini no ri augire onire andu moka mena story cia ati mwana ni munyite. Story riu ndiraria uria ni fairo-ini ndauga mena story ya ati mwana ni munyite. We amuthima augire gutire kindu kiaingirite no ni hari thundo yari na guku thutha iguru yaumaga thakame. Thundo iyo thundo niyo yinjigite haha tondu kuga hatikire kindu kiaingirite ri na uragithitangwo na kindu kiaingirite ri riu gakirigwo kuragethi atia. Ngai ugaga agatua cira na kihoto na ungikoraga mundu ona ohithite kuheana example ya Musa moraga Misiri ahithite undu ucio Ngai acokire akiuguria ka undu Musa atoi. Riu ni mutumia uria ni onire ni anjuraga tondu ni atigirire nginya ndoho no ni ngwenda gukwira kana kuga ihinda ria Ngai ni rigukinya na iyo ni tabarira ya njera-ini citu.